Yonjoria guku mucii wa Nairobi riu maratubira ndia-ini ya hathara nene iria ratarirwo gukinyeria muigana wa ciringi mirioni 500 na iria yumanite na kwaga kurekererio gwa container 32 ciao hari container 383 iria ciĩrĩga kunyitwo gicukiro-ini kia mirigo mwaka muthiru riria thirikari yagathĩte icoka hari bara ya kwĩtana na indo cia magendo. Nĩ mĩrigo ĩna nginya expiry date. Rĩu ithuĩ twĩ ta arĩmi anini tũkeyũria atĩrĩrĩ, mĩrigo ĩno angĩkorwo nĩ tũkaneo rĩrĩa ya expire rĩ, mĩrigo ĩno nĩ tũgateithĩka kana kũrĩ ũndũ thirikari ĩgatũteithia nĩguo mũndũ ndagate mĩrigo yake. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Ben Mutahi, ahuri biacara acio rĩu nĩ mehĩtĩte kwambĩka mũrurungano mũnene kwa ihinda rĩa ciumia 2 ciũkĩte na kũrĩa mekũire gũkungĩrio wara nĩ maabithaa nene rũhonge-inĩ rũrũ kuona thirikari nĩ ĩrĩga kũruta mbeca cia gũteithĩrĩria container icio gũkorwo ikĩrekererio na mĩtũkĩ. Ĩndĩ mbeca icio ikoretwo ihithanĩtio na kũrĩa onjoria acio makoretwo magĩkuithio mũrigo ũcio. Matukũ 14 mangĩthira thirikari ĩtanĩirie na ithuĩ nĩ tũgetha aruti a biacara othe na endi wega a Mũgĩkũyũ na mũhũri wa biacara tumĩre barabara tũhinge nduka citũ kinya twĩrwo kũrĩa tũgũthiĩ. Oho ningĩ nĩ mamenereirie mũtaratara mwerũ ũrĩa thirikari kũgerera rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA irathagania na ũrĩa wathĩrĩire mũhũri biacara kĩũmbe agakoragwo akĩrĩhĩra mũrigo wake kĩũmbe mũgarũ na ũrĩa ahũri biacara makoragwo makĩnyitanĩra na nĩguo kũhũthanĩria ngarama ya magoti. Tũnyitanaga andũ 15 andũ 20 tugathiĩ tũgekĩra container mũndũ ũmwe, container ĩrĩa ĩna indo mũhĩrĩga tofauti indo nyingĩ na kuona COC ya indo nyingĩ ĩtuĩkĩte thĩna nginya rĩu ĩgatũma import tũhakuhĩ gũtigana wĩra ũcio tũthiĩ tũoe macembe tũthiĩ tũkarĩme. Hamwe na macio ningĩ nĩ mekĩrĩire ũcuke wĩhotori wa thirikari harĩ kũgitĩra onjoria nini kuona raia kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na mũno makĩria bũrũri-inĩ wa China makoretwo makĩrimũtha gũkũ bũrũri-inĩ na kũruta biacara iria ingĩrutwo nĩ raia a kĩrathi gĩa thĩ. Tondũ nĩ akoretwo akĩoperate gũkũ rĩ, aroperate na hinya ũrĩkũ? Hihi kwaya gũkorwo he watho wa iguithanĩirio nĩ thirikari na thirikari ĩkĩmũhe hinya wa gũtuĩka ta Mũkenya kana nĩ policy citũ cina weakness. Rũhonge rwa ahũri biacara nini rũkoragwo rũturĩire mawĩra makĩria ma Kenya gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, wonjoria.